Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Kipkorgot kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President William Ruto eyumĩrĩtie gũtetera matua make ma gwĩka mogarũrũku ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta na mbunge itiganĩte cia thirikari, akiuga kwamũrwo kwa mamĩnĩsta na arĩa nĩ athiriti a bakubĩ a President wa kana Uhuru Kenyatta gũtibutanĩtie na ũteti. Tulianza tukiwa serikali ya Kenya Kwanza. Hapo katikati mambo ikatokea, mengine mabaya ikaandamana na mengine mazuri. Sasa tukawa na broad based government. Sasa ile serikali imepanuka, watu wamekuja wengi wa kusaidia kusukuma gurudumu ya serikali. Erĩte mũingĩ kwamũrwo kwa ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu William Kabogo na gavana wa tene wa Naikuru Lee Kinyanjui nĩ kĩonereria gĩa kũhingia maũndũ marĩa erĩire Akenya amu ana aya mekũnyita itemi barĩ kũbũra njeki thirikari ya Kenya Kwanza. Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena, wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya. Ibinda-inĩ o rĩu Ruto nĩ ateteire tabarĩra cia thirikari iria irathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ gacio arĩ mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani SHA na njanjo kũrĩ mabiũ. I am determined to change this nation, and nothing is going to stop us from transforming Kenya, because this is what we have always wanted to do. Atongoria arĩa maumagarĩte President Ruto makĩnyita ciugo ciake mbaru mamũrĩtie athiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wĩra na kũbingira matũ arĩa maramenereria thirikari yake amu maitho maciũra matirĩ magiria ng'ombe inyue maĩ. Your Excellency, move on, and we are feeling. Universal health care, we are feeling. Economy, we are feeling. Kenya is going the right place because that was the prayer. If this country does not transform under William Ruto, it will never transform. So it is our duty as Christians that we hold him in prayer so that God may give him the focus and the strength to be able to steer this country. We want to encourage you. Hata kelele ikikuwa mingi, so long as you are seeing the direction that we are going, vile inaenda tunapona, we are going to get there, Your Excellency. So, Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Wewe ungetie kwenye